Ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Sheka Junior wa Kĩhehenji. Yeah. Yes, kũrĩ angĩ mamũĩ Kĩhehenji, nĩkĩo arauga no wa Kĩhehenji, na nĩtũgũthiĩ na mbere kũmũmenya mũno makĩria nĩgetha tũmenye nyĩmbo ciake, tũmenye harĩa ambĩrĩirie kũina. Na ndakũhe rũtha ũkorwo ũkĩnjĩtia ndũmĩrĩri nguhĩ cimwĩgiĩ, ũmũrie kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũmũria, na niĩ nĩ ngũkĩmũria. Nĩ watũhe rũtha tũkũrie o gĩothe. O gĩothe. O gĩothe. Ndĩ sawa. Haya, Ndĩ tayari. nĩatũhe rũtha. Ehe, Sheka Junior rĩ, aciarĩirwo kũ na etagwo atĩa marĩtwa make? Rĩu rĩ, Sheka Junior marĩtwa ma kĩbandĩ rĩ, etagwo Abraham Mugo Muigai. Abraham. Abraham. Rĩu rĩtwa rĩa Bibilia. Kuma kũ, Abraham? Kuma kũrĩa Kamwangi. Kamwangi. Kamwangi nĩ Gatũndũ. Ĩ, Gatũndũ. Ĩĩ, na Kũrĩa kwa kaunti mheshimiwa nĩ wĩtagwo Kiambu. Kĩgonjenga. Kaunti nĩ Kiambu nĩma. Kaunti nĩ Kiambu. Ehe, Ngai ti mwega, nĩtwacemania na mũini wa Kiambu. Kĩanguĩra gũkũ tũthiaga Mũrang'a, tũgacoka tũgathiĩ Subukia, twathiĩ ũguo tũgathiĩ Nyandarua, tũgoka tũhĩtũkĩte Kiambu. No Rĩu niĩ- twakena mũno rĩu niĩ nĩ gũkorwo na Kiambu. mũini. Ĩĩ, mwena wa Kiambu nĩ mwĩkaga wega kũ represent mwena wa Kiambu na njĩra njega. Hihi wanjĩrĩirie kũina rĩ na wamenyire no wĩine rĩ? Ndambia nĩ karũgendo karaihu ĩ, tondũ ngĩtara kuma 2006, hau nĩho ndarutire ka album gakwa ka mbere karĩa gatarĩ kũndũ gathire. Ona Onawe ndwakaiguire. In fact, ndakainagĩra andũ a hau matũra-inĩ ma haitũ kũringana na quality na maũndũ marĩa mabataranagia ihinda rĩu, gatiakinyĩtie, gatikinyanĩirie ikĩro, koguo ndiĩ kũndũ ingĩetĩkĩrire gathiĩ. Ngĩcoka o 2007 ngĩgeria rĩngĩ, ngĩũka 28, 29, 2010 ngĩkua ngoro. Rĩu ngĩcoka 2011 ngĩũka ndĩcigĩrĩire itakũmaka kana nĩ atĩa kana nĩ atĩa. Yeah. Kau gatamenyirwo nũ na ũtiga andũ a gĩcagi rĩ, getagwo atĩa? Getagwo "No Kuga Moigaga". Ehe, "No Kuga Maugaga". Atĩ nĩ mageka na matigana gwĩka. Ehe. Na aini aingĩ rĩrĩa moka haha manjĩraga atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrĩa mainire rwa mbere mangĩũcokera, mangĩrũcokera na ũgĩ ũrĩa menaguo ũmũthĩ, nĩ monaga ta rũngĩka wega. Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Nĩ ũhoro wa ma, ũguo nĩguo. In fact, ona ndĩreciria gũcokera kathani karwĩmbo ndainĩte 206, ndĩgacokere na kisasa na nĩona kangĩũka. Ehe, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtũma ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere? Hihi mũndũ rĩrĩa anjia rwĩmbo rĩ, nĩ kwaga kũmenya mĩtaratara ya kũhũthĩra kana nĩ nĩkĩ? Kwaga kũmenya na kwaga kũmenya njĩra ĩrĩa ĩrĩo. Ĩĩ, nĩ harĩa ũgakorwo ũthiĩrĩire harĩa hatarĩ ho, ũgĩkamenya haha nĩho. Yeah. O mũini rĩ, o mũini rĩrĩa arenda kũina rĩ, hihi kũrĩ aini arĩa makũgucagĩrĩria mũno hĩndĩ ĩyo wamenyire? No ndũnatwĩra wamenyire kũina no ũine atĩa na ũkĩciria no ũine, na nũ ũcio wakũgucagĩrĩria mũno? Naguo ũhoro wa kũina rĩ, njugaga nĩ kĩheo, tondũ ona ndagĩka ĩno njikarĩte haha ndirabatara gwĩciria kwandĩka rwĩmbo rĩu, nona no ndunge rwĩmbo ndĩrĩ o haha tũbecanĩte na ndĩrũrekondi o ndĩrĩ o haha. Koguo kĩu nĩkĩo njuga nĩ kĩheo. Yeah. No kũrĩ mũini wana wa hihi hau kabere watũmaga uge, "Niĩ ngaina nyĩmbo cia Gĩkũyũ, ona ndĩna swag ĩno yothe, niĩ ngaina nyĩmbo cia Gĩkũyũ, ndikaina cia Gĩthũngũ, ndikaina cia Gĩthweri, ngaina cia Nĩ Gĩkũyũ"? Ndatũraga ndĩrirĩirie mũndũ wĩtagwo Mũhĩko Nebster, na nĩkĩo gĩatũmire handũ ndakinyire ngĩmwetha tũgĩka collabo nake. Ndatũraga ndĩrirĩirie nyĩmbo ciake. Yeah. Na wĩna albamu cigana, mũndũ gwĩtwo Seka Junior? Rĩu rĩ, kende ciĩte album iria ciũĩkaine so far nĩ album igĩrĩ. Ici ingĩ inya abo tigane nacio, no iria ciũĩkaine na iria ciĩ nduka-inĩ nĩ igĩrĩ. Yeah. Icio ingĩ cikĩnyua maĩ. Icio ingĩ cigĩũka ikĩhana ũguo. Hihi rwĩmbo rũrĩa rũratũmire kana albamu ĩrĩa yatũmire ũmenyeke rĩu nĩ andũ na wathiĩ handũ magagwĩtania na rwĩmbo rũu nĩ ĩrĩkũ? Album ĩtagwo Kĩhehenji, na ndainire rwĩmbo rwĩtagwo "Kĩhehenji Part 1" tũkĩina na mũndũ wĩtagwo Mũhĩko Nebster. Oho tũgĩcoka tũkĩina Part 2 onake. Ĩyo nĩyo yathondekeire njĩra na nĩkĩo andũ manjĩtaga Sheka Junior wa Kĩhehenji, tondũ Kĩhehenji kĩaimire kwĩ rwĩmbo rũu. Kĩhehenji kĩaragĩrĩria ũhoro ũrĩkũ? Nĩ rwĩmbo rwa wendo. Yeah. Rĩu ũkĩhehenjũka ngoro, ngĩigua ngoro nĩ yacukĩka. Na ũndũ ũmwe njokete ngamenya mũndũ gwĩtwo Sheka Junior nĩ atĩ mũndũ angĩina kaũndũ ka ma ka mũtũrĩre wake, rwĩmbo rũu nĩ rũkĩraga, rwĩmbo rũu nĩ rũiguĩkaga. Nĩ rũiguĩkaga. Nĩkĩ? Nĩ feelings mũndũ ekĩraga nyingĩ, kana nĩ kũruta kĩũndũ kĩu kĩ ngoro? Ĩĩ, Kana na ũkagera rĩ, na ũkageria gwĩka ũkorwo nĩ ũhoro wa composing ya rwĩmbo rĩ, ũkageria kwĩikia kĩrĩa-inĩ kĩa andũ aingĩ, to we wika. Message ũraruta ũkageria kũmĩhutia kana nĩ ĩrahutia andũ othe, nĩgetha andũ othe makena nĩma ũguo nĩguo kũrĩ. Yeah. Ĩgakorwo ĩthiĩte wega Ĩgakorwo ĩthiĩte wega. mũno. Ehe. Yeah. Ah, nĩ ũinĩte rwĩmbo ndagĩka 3 na ciakĩingĩha. Ikinya ithano. Ya ithano tu. Na rwĩmbo rũu reke ngwĩre he hĩndĩ rwarehete mjadala mũnene mũno mũno mũno, na andũ makoragia atĩ ndagĩka ici ithatũ nĩ kĩ ciĩka na nĩkĩ kĩ mwĩrĩ. Rwĩmbo rũu wecirĩtie atĩ ũkĩrũina? Rĩu na reke njuge nĩ ta story ya ma nĩ ũrĩa kũrĩ, tondũ nĩ ũkoraga mostly ithuĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ no njugire ũguo, mbeũ njĩthĩ nĩ yatuĩkire andũ a tamaa mũno mũno mũno. Nĩ ũrakora mũndũ ena mũtumia no nĩ araremwo nĩ gũkindĩria gwake, no arenda kũrũra, na tondũ o gacagaca nĩyo ya kũrũra rĩ, nĩho ũkoraga mũndũ nĩ gũtirĩ hĩndĩ ũthiaga kuongoya ũkongoya mĩthenya ĩrĩ kana ĩtatũ kana ona mũthenya mũgima. O ndagĩka nini tu nĩcio icio ndaciĩtire, o ndagĩka ithatũ tu ũkorũra ũkongoya, ũgathiĩ rĩngĩ ũkanyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ĩgũtwo mĩrimũ nĩ mĩingĩ, na o ndagĩka cigana? Ithatũ tu. Ndagĩka ithatũ. Ithatũ Ũtigire tu. mũkaguo kana mũtigire mũtumia waku nyũmba na nĩguo akũihũragĩra we. Na nĩguo mũthaka. Na nĩguo mũthaka. Na nĩguo nginya andũ angĩ maramwĩrorera, no nĩ ugĩte nĩ waku. Na nĩguo ma nginya nja eriragĩria. Ũkaremwo nĩ gũkindĩria, ũgathiĩ nja Nĩ ũndũ wa ndagĩka ithatũ. Ũkagũthwo, ũgathiĩ o tũgĩkwĩraga. Nĩguo. Tigana na mathikati. Ya. Tigana na andũ aya thikati, ũrĩa ici nĩ ga andũ a thikati tiega. Tigana nao. Tigana nao mũndũ wakwa, tigana nao, ndũĩ harĩa megũgũkinyia. Tagwo Seka Junior, nĩtũgũthiĩ na mbere o tũkĩmenya mũno makĩria, na tondũ ũrauga ũguo, ana aya me haha ngwĩciria nĩ mekwenda kwĩrwo tigana nao. Tigana nao. Mwĩroreri wa Njata TV, tafadhali, mostly mbeũ njĩthĩ, tigana na mathikati, tondũ no ndagĩka ici ithatũ tu. Ithatũ tu ũgakorwo ũharaganĩte. Mũndũ ũranjĩra nginya etagwo Sara, rĩu nĩ ambirie kuona Abrahamu na Sara. Oh, marĩtwa mau merĩ makĩnyita, tondũ Sara na Abrahamu nĩ marĩtwa ma Bibilia. Na nĩ Na rĩu we matwaranaga mũno. etagwo Sara, rĩu nĩ arona. Nĩ arona ta nĩ hangĩũkorwo ena kĩoneki, ona waingĩra ona kĩoneki. Tũgĩcokereria nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra hihi nyĩmbo ciaku nĩwe ũtungaga kana nĩ gũtungĩrwo, kana hihi ũgĩtunga nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo, hihi nĩ kũrota ĩ, hihi nĩ ũgĩthiĩ na bara ũkona kaũndũ ĩ, macio mothe nĩ tũgĩcokereria. Reke twambe tuthome ndũmĩrĩri cigana ũna. Kwĩ mũndũ ũrauga tuko juu sana. Ehe, Jackie kuma West Kagubu mwena wa Karatina. Kĩu kĩũria ũranjũria ndigũcokia, ndagĩka ithatũ tu ta wonete atĩa. Nĩ Ng'ash kuma Walami, asanti sana. Mũthĩrĩko ĩkuo mũno wa makomi geithia Sheka Junior wa kĩhehenji mũno, ndakaume atainĩte My Dress My Choice live, nĩ tũmwendete mũno na kauga ũthiĩ na mbere, augĩte keep up guy. Ruth kuma Juja arauga kanda ĩyo ĩkuo mũno. Karis arauga wĩkuo mũno, acio nĩ macambĩki aku. Pretty Betty from kwa Michael arauga show ĩkuo mũno na kauga ngũgeithie ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka. Makĩria. Yes, tũkwamba kuoya, tũkwamba o gũthiĩ hanini kana kũhũmũka hanini, DJ akorwo agĩtũnengereria rwĩmbo rũmwe rwa Junior. Tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũkĩmũria maũndũ marĩa ũramũria thĩinĩ wa Facebook page itũ, ona mũno makĩria thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ciaku kũhĩtũkĩra 0701 17 17 17, na no tũkũmũkĩmũharakisha akorwo akĩruta nyĩmbo nyingĩ tondũ nĩ tũciĩrĩgĩrĩire. Gĩakwa kĩa ngoro njatu ũtumatumagia ngoro yakwa ĩna rwendo, korwo ngoro yatemekana rũiyũ wona arĩa citigoragwo kũigĩte ngoro-inĩ. Onani ũtũmaga ngoro yakwa tũbute mĩkiha ĩkahũra thakame ta nduthi marowatha makabuku gakwa ka ngoro mamenya wendo ũyũ ũthondekeirwo matu-inĩ. Ngai mũrangĩri wa wendo, rangĩra ũyũ ndũkanareke tũbuthia tũingĩrĩre, reke andũ aya matũre mendanĩte baba komanda kanone kamweke matigithanie. Kĩrathi kĩa ngoro yakwa nĩtwendane na tũenderea tũtũre nĩ wendo ũyũ, kĩrathi kĩa ngoro yakwa kĩenjatu thauti ya ngoro igũrũ rĩa gũtumatuma. Ha! Ngwendete mwa, ngwendete, ũngenagia, ũkangegia, wonaga ngoro ĩkaringa kĩratũ-ĩ, nĩgũkwenda. Ha! Wĩ mũthaka no kĩtikio kĩnjũragaga no nĩ kĩrĩa ũnduaga rĩrĩa tũrĩ nawe ũndeithagia kũrĩa andũ aitũ kana andũ anyu ũkĩrĩte atumia ngiri mĩrongo mĩingĩ. Mũtumia ũyũ wakwa nĩwe ũtirĩrĩire, arũngara ta mĩtarakwa ya Lebanoni, ũkahanda wega ta mũtĩ mũrũngarũ, ũrĩage na ũrungĩrĩrĩ bainĩ cia rũĩ. Wendo no ta kĩũndũ reke indĩ mũtare ningĩ wendo wa ma nĩ ũrĩa ũtarĩ gĩtũmi ona Ngai tondũ atwendete ũguo ũtamenya rĩrĩa tuga gĩtũmi atwendete ũguo nĩkĩ. Kĩheti ngoro yakwa nĩtwendane na tuone tũtũre nĩ wendo ũyũ. Kĩheti ngoro yakwa yeja tu sauti yako igũrũ tuma tuma. Umemendaga ngoro yakwa ta kamemendi karĩa ka barabara ũkahehenja ciĩga ngaigua ngoro yanjia gũtumatuma ũndũ ũcio ũkanehe igũrũ mũno ngĩkũiganania na mũndũ ũngĩ wa switi. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũmenya mũno makĩria nowe ũkũinĩire rwĩmbo ta My Dress My Choice, rwĩmbo tũratinda tũkĩrwo tũthake na rwĩmbo rwĩtagwo Ndagĩka Ithatũ, na niĩ ngongerera na ciaingĩha nĩ ithano au ngona ũngĩongereire nĩ tha mũndũ akamenya akĩria ithatũ ndagagĩcirie ndũkũingĩra mwĩrĩ. Ona no ĩ agĩrĩire. No menye no ya mũndũ no eciragie atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Ceka atĩ ndagĩka ithatũ ciakĩra ndũgũkorwo mwĩrĩ, nĩamenya atĩ ona ithano. Ĩ, ona ithano. Wĩ mwĩrĩ. Wĩ mwĩrĩ. Yes, nĩyo tũrathiĩ rĩu nĩini atĩrĩrĩ. Rĩu rĩini rĩu. Rĩu nĩini. Rĩini rĩa njoete no rora rĩa njoete rĩa njoragia we nĩ wĩtagwo Shaka Junior. Ũka. Ngũmerie. Ngũkue angora gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tene wake. Nĩ ũhoro. Na nĩ wega rĩrĩa mũini oka haha nĩ tondũ wa mwĩroreri ũcio wĩ hau kana mũini ũcio ũreyũkĩrĩria ndeciria atĩ Sheka Junior ambĩrĩirie kũina bling, ndiũĩ kana nĩ wona ini rĩu amũhũre nĩ ini proper. Arĩ muene rĩo in fact ona thaa icio ngwĩciria ingĩacemania na karũhuho wrong side rĩ na Kangĩakuoire ihenya ihenya nĩguo na nĩkĩo twĩkaga ũguo tũgakuonia nyĩmbo ciao cia mbere na cia ihinda rĩrĩ nĩgetha ũgakorwo ũkĩ appreciate hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩho hegũgũtua mũndũ thĩinĩ wa mĩaka ĩgũka, nĩho hegũtũma ũkamenya atĩ nĩ wathiginire thĩinĩ wa wĩini-inĩ waku tondũ nĩ ũrona mũndũ ũgwĩtwo Sheka Junior kũrĩ aini hihi mokaga makahit Nĩguo. o rĩmwe ainĩte nĩ hakoragwo na ũtiganu na mũini ũgereire kaũndũ. Matikoragwo na ũtiganu. Wa, matikoragwo na ũtiganu. Hatikoragwo na ũtiganu no favor ya Ngai. No favor ya Ngai. Yes, na nĩ wega tũmenyage atĩ o harĩa umĩte nĩ hakuonagia harĩa ũrĩ na gũtirĩ kaba umĩte haraihu mũndũ gwĩtwo Sheka Junior gũkĩra ũke wĩine rwĩmbo rũmenyeke. Rũmenyeke tondũ ũgũaga. Mũndũ akoragwo na kĩ na headache. Nĩ ũhoro wa ma nĩ ta rĩrĩ nĩ ũkoraga rĩrĩ kwĩ mũndũ rĩngĩ ũkora tuge nĩ ũhoro wa kanitha nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ ũrateng'erera kĩhonoko. Wateng'erera kĩhonoko ũkora mũndũ ũcio ndanathiĩ kũnene tondũ acoka backside tondũ nĩ gũteng'erera ateng'ereire ũkaga weterera ihinda rĩa Ngai roho arie. Yeah. Rera ihinda rĩa Ngai Weterera arie. ihinda rĩa Ngai. Arĩkia kwaria nĩ No, aria ũkwĩyonera nĩ ũguo. magegania ma Ĩni. Mwathani. Sheka Junior rwĩmbo rĩtwa rĩu rĩaumire kũ? Shaka rĩ, Shaka, in fact rĩtwa Shaka Junior rĩokire nginya itoĩ kũina ona ndiũĩ music nĩ kĩ. Rĩu rĩ he my dad ũrĩa nduĩtwo although nĩ apasire 2008 ũrĩa nduĩtwo ndakorire niĩ agĩtwo Shaka. Ena rĩtwa rĩake no Ĩĩ, nĩ no aretwo nĩ ananĩtio. no aretwo Shaka. Ehe. Nĩ tondũ no mũkũrũ kũngĩra no Ehe, arĩ na igũrũ nĩwe wakwa rĩ. ũtuĩtwo. Na nĩwe nduĩtwo ndigũgĩtuĩka Junior. Ehe. Hau nĩho rĩtwa Shaka Junior rĩ. Koguo rĩaumire o harĩa o harĩa ndaciarĩ kĩhumo harĩa njiarĩirwo noho rĩaumire. Na nĩma Itoĩ nginya mũndũ music nĩ agĩtukagia tũthaka. mũtuo koguo na rĩtwa rĩake no ũrĩa gũtuĩkaga no mũndũ no etũkie mũtuo na kũrĩ aciari marega korwo ndũrenda mĩtugo ya mũndũ kaga kũmũtua. Ũguo ũguo nĩguo kũrĩ. Ehe. Yeah. Na rĩu tũkĩrora rĩtwa rĩaku ti rĩtwa atĩ rĩokire tondũ nĩ wĩinĩte. Atĩ tondũ nĩ Rĩokire music, ehe, rĩu nĩ rĩokire nĩ rĩtwa. tondũ nĩ mũndũ Junior ũkĩongerera tondũ we nĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Rĩu kwĩna Junior na nĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Ona ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgĩtuĩka ningĩ mũnene gũgũkĩra na Ehe. mũnini. Twarora kĩhehenji part 1 rĩ rĩrĩa wĩini-inĩ rĩ mwĩkĩrĩre ndwacenjetie. Rĩu wĩ yoyo, rĩu wĩ mũini, aya tũrauga atĩ nĩ wega gũthiĩ na mahinda. Ĩ toguo. Ehe. Rĩu- Na rĩu hihi rĩu mũndũ angĩkuona ũũ ona no uge ndũinaga nyĩmbo ici, nĩkĩ kĩratũma mũkorwo mbeũ ĩno njĩthĩ ĩgĩcenjia hihi ũrĩa tũramenyerete idea ya nyĩmbo cia mũthũngũtho? Naguo gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mahinda marĩ ho na mahinda mekuo. Rĩu mau marĩ kuo, mau nĩmo mekuo. Ĩni. Na ningĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga analogo na digital. Rĩu niĩ njĩragwo nĩ DJ, ngoragwo ndĩ analog, no ona ndagĩtuĩka analog. Nĩ kũrĩ analogo na digital. Na rĩu ndũngĩgĩikara analogo na na kwaria wĩ ma nginya digital. mĩaka nĩ ĩrakwĩra wĩrio digital. Ehe. Yeah. Hihi mwĩkĩrĩre waku rĩ, iria mũndũ gwĩtwo Pope nĩ egũkorwo agĩtuonia kuma kĩratũ twambate tuone mabling, tuone tha tene ũngĩonire mũini. Nĩũrona kĩratũ kĩu mũndũ gwĩtwo Peter wa nyina ya Peter, na nĩngwĩraga ũgĩe swag mũndũ wakwa, ta wĩrorere kĩratũ rĩu rĩ. Hihi mĩkĩrĩre yaku rĩ nĩ ĩkoragwo ĩgĩkwendia we wĩ ta mũini? Hihi nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũiga mbere wĩ ta mũini? Mũno mũno, kwanja handũ hanene mũno, tondũ hena ngũrani nene mũno. Yeah. Ũgĩthiĩ handũ andũ nĩ maramenya ũcio nĩ Seka Nĩ Junior maramenya woka. nĩguo. Ũcio nũ? Nĩguo. Ta rĩu nyambiri kũrũ wa makũmi mũgeni waku e gũkũ ona ũtaugĩte. Koguo nĩ ndĩrakorwo ngĩkwĩra mwĩroreri okorwo video citũ tũrarĩ na ihinda iritũ mũno mwaka wa 2016, 2015 na 2016 ĩkĩanjia thĩinĩ wa video iria twahũraga. No rĩu nĩ ndĩrakorwo ngĩcokeria ini aingĩ ngatho tondũ video nĩ ithakarĩte. Video nĩ- Na rĩu yagĩthakara, please reke video ĩthakare nawe ũthakare. Video ĩtogwo rĩu ndũngĩkĩoya ningĩ ũkĩoe video ĩgĩthakara na we mwene nawe ningĩ nginya ũrĩa ũkũrĩa ndoro-inĩ. Ehe. Ũguo mwĩhumbĩre no ũrageka atĩ nĩkĩ gĩtũmaga wĩhumbe ũũ? Hihi he mũndũ ũkoragwo agĩkũ design kana he mũndũ ũkoragwo agĩkũ inspire nĩgetha ũkorwo ũkĩhumba ũũ, kana we no style yaku? Ĩno nĩ style, no njuge nĩ favorite yakwa niĩ kwenda gũikara hana ũguo. Ehe, okay. Tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri cigana ũna tondũ namo mathaa nĩ mathiĩte, nĩgetha tũmenye hihi we ũharĩrĩirie mwĩroreri kĩ, kana hihi wĩbangĩte atĩ. Reke twambe tuoye ndũmĩrĩri nĩgetha thome ciũria ciao. Mwambie ako top sana, ta mũrie ndagĩka icio kaĩ onete kĩ. Ũcio ũtagwo Kaparosini akoragwo mwena wa Gatanga. Ĩthia njamba ĩyo na ũmwĩre congrats hĩhĩ madam ũcio wĩ kĩhehenji nĩwe kĩndũ gĩake. Ũcio nĩ Njeri kuma Ndagũrĩti. Na njĩra nguhĩ no tũramenya Njeri ũroria kĩũria kĩrĩa kĩũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno, kana ena people na nowe gũtũcokeria. Geithia Seka Junior, ũcio nĩ mwarimũ wa werũ akoragwo aya. Seka Junior niĩ nĩ thomaga matinga. Mwarimũ wa werũ nĩ mwarimũ wakwa, abundithagia matinga. Na maya menjaga Maya menjaga makoragwo mahana kĩng'ang'i. One. Mau koragwo. Ndũkanairĩre karagita hunyũnyũ. Nĩguo twarithagia matinga mũno, ona mwĩroreri nĩ mũira atĩ nĩ njoyaga itinga ũguo ngarĩtwarithia, na mwarimũ wakwa wĩtagwo mwarimũ wa werũ nĩ akũgeithia. Thank you, ndagaithia. Thakĩra rwĩmbo aha Shiro kuma Danger. Asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Kahiki understanding, salimia Seka Junior, nĩ Kanya Junior kuma JC, ndagĩka 3 iko juu. Ũcio ũretwo Kanya Junior. Thank you. Ehe. Seka Junior mwambie ako top sana tamu. Aha, andũ no maroria ndagĩka ici 3. Aha, Three in Hotel Magumu marauga me mĩtambo-inĩ mũno makĩria na Tũgacokia makauga ngatho. Yes, tugacokia ngatho nĩ tondũ wa gũikara thĩinĩ wa mĩtambo. Sami wa Karura ka Mũnyaka arauga ũgeithio mũno mũno na akauga nyĩmbo ciaku nĩ Thank you njega mũno, mũno. Mr. Sami. Ũngĩ ũrauga atĩ ona nĩ manyendete rũu rwa ndagĩka 3, he is quite an inspiring guy, big up. Ũcio ũtagwo Mũtonga kuma mwena wa Moro. Thank you. Wa Kahoro kuma Karatina Central Pork Butchery me thĩinĩ wa mĩtambo, mararĩa ngũrũ ĩyo ũguo magĩtwĩroragĩra na marauga Seka Junior. Twakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ehe, me mwena wa Karatina na ngona DJ aratheka akonwo gĩa gĩturi tondũ kwao nĩ Karatina. Aya. Rĩu nĩ aigua andũ akwa nĩ marerorera agakena mũno. Karatina, Nĩ titina, kũrĩa akorwo na Karatina. tũtito ititi. Kwanja atimia kũu rĩ. Atumia, atumia. Yes, mũndũ ũgwĩtwo ũyũ nĩ ũrauga nyĩmbo ciaku nĩ njega mũno, akauga ngũgeithie mũno, etagwo Mwago kuma Kĩarũtara. Thank you. Hortensia arenda kũmenya, ehe, kama uko na brother mkubwa unataka. Mpaka mkubwa. Adamu nene kana nene. Ũngĩona ũguo nĩ mĩaka ĩratũma orie na hau. Amba gũthiĩ na mbere ciro kuma ndagũrĩti kona arauga nĩ wega nĩ ũratara mbeũ njĩthĩ Thank na you. ũkamahe ũhoro cararũkũ aya twahithire mũno. Nĩ kaba tũmahe ũhoro makaugaga na nĩ twerĩtwo. Ĩ, na nĩ Ĩ, na nĩ twerĩtwo. kũrĩ mũndũ augaga. Ehe, nĩguo nĩ gũgĩcokia kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ kĩũririo mũno no tũtanakinya harĩ kĩo kĩu nĩkĩo ũgũcokia rĩa mũico biũ ũkĩgeithagia andũ. Ah, tũrona nyĩmbo ikiuma narua narua mũno na ndagĩka 3 nĩ rũkenetie andũ na njĩra nene, no hihi wĩna mĩbango ĩrĩkũ ta mĩaka 2 ũguo ĩgũka, tondũ thĩinĩ wa music industry mĩaka 2 nĩ mĩaka mĩingĩ mũno? Mũno mũno kwanja. Rĩu rĩ, nĩ ndĩratangeti gũkorwo rĩu tiga rĩu ndĩ Shaka Junior ũrĩa andũ moĩ. Rĩu ndĩrenda gũgakorwo ndĩ Shaka Junior andũ makaugaga ona no ũrĩa tuonete ndĩna maũndũ maingĩ mostly ndĩ mũini rĩu mũnene Kenya. Yeah. Na nĩ ndĩratangeti kũruta nyĩmbo ingĩ na ingĩ nyingĩ mĩaka ĩngĩ ĩroka. Yeah. He kĩũria nyendete kũria aini aya. Nĩ ũtwĩrire we nĩwe wĩtungagĩra nyĩmbo Nĩ ciaku. ndĩtungagĩra na ngatungĩrwo na andũ aingĩ aingĩ. Ehe. Kĩũria gĩakwa na gĩgũthiaga hau kũrĩ andũ matungagĩrwo rwĩmbo makaina na mũno mũno, tũtionete thĩinĩ wa nyĩmbo cia mũthũngũtho mũno cia Gĩkũyũ, no tũngĩrora nyĩmbo cia kĩrĩu cia mũthũngũtho nĩ tuonaga mũini ena thauti no nĩ kwandĩkĩrwo andĩkagĩrwo. Hihi we mũndũ angĩandĩka rwĩmbo one rũrũ Shaka noyo ũngĩhota kũruruta wega no ũkorwo ũkĩrũina? Niĩ ndi prefer kũina rwĩmbo rwĩna message yene, tondũ nĩ nyendaga kĩndũ kĩrauma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, kĩndũ kĩna ma feelings maumĩte kũrĩ niĩ. Atĩ niĩ ona ngĩandĩka rwĩmbo ũguo nĩ njiguaga na rwĩmbo rũrũ ndĩna ũndũ ndĩrauga, koguo nĩmenyaga rwĩmbo rũrũ rũgũthiĩ rũhetũkĩte. Ndũkwandĩkĩrwo message ĩngĩ nĩ mũndũ andĩkĩte arĩ we rũtingĩingĩrana nawe. Yeah. Okay, macio nĩ mawoni maku, no nĩ watwĩra ona no wandĩkagĩra andũ. Ona mũno mũno, ona thaa ici na album ta 3 ciene ciĩ nyũmba ndĩrandĩkĩra andũ tofauti. Koguo we ndũngĩmaka kwandĩkĩra mũndũ Kwandĩkĩra rwĩmbo? Mũndũ nĩ ngũkwandĩkĩra. Koguo ndũraregana na mũndũ kwandĩkĩrwo rwĩmbo na akaina? Wandĩkĩrwo nĩ gwĩthiaga ũguo. Most kwĩna nyingĩ mũno mandĩkagĩrwo nyĩmbo na makaina na ikahit, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wendete kũina no ndarĩ kĩrathi gĩa compose rwĩmbo, ndarĩ na kĩheo gĩa kwandĩka rwĩmbo. Kwĩ mũndũ Tondũ na kũnyitithania ciugo icio cituĩke nĩ rwĩmbo no karũgano. Kwĩ mũndũ wanjĩrire atirĩrĩ, ũngĩkorwo atĩa no wandĩke rwĩmbo na ndũrĩ mũgambo? Nĩ gũthiaga ũguo ũgakorwo no wandĩke rwĩmbo, no wandĩke rwĩmbo rwega na ndũngĩhota kũrũina? Na no kũrĩ andũ moĩ gũtunga nyĩmbo no ndarĩ thauti. Nĩ mahetwo kĩheo gĩa Ĩĩ, ena ya gũtunga nyĩmbo no ndarĩ na thauti ya kũina. Okay, na andũ no mararia ũhoro wa ndagĩka 3 makauga rwĩkuo mũno makĩria, na rĩu mathaa mathiĩte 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 magathiĩ mũno, na nĩ njũĩ ũgĩũka gũkũ, no reke tũtanamba kũgeithia andũ, nĩ wĩinaga, nĩ ũthiaga hihi kũndũ ũkaina, na nĩ magongona marĩkũ ũthiaga ũkaina? Mostly nĩ thiaga no akinya nĩ ũkũina rĩ, gũtirĩ handũ itangĩina unless andũ acio nĩ manjĩta njũke nĩ mainĩre, gũtirĩ handũ itangĩina. No mostly tũkoretwo tũkĩina mahoteli, irabu iria nene na maharambĩ, kũndũ kũingĩ ta kũu. Yeah. Kũrĩ aini matendaga kũina. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ithurano. Nĩ mwaka wa ithurano. Yes. Na kũrĩ aini maugaga o matikũrora mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ makĩingĩra. Hihi we ũngĩtwo nĩ mũteti rĩrĩa arakorwo agĩthiũrũrũka kwarĩria andũ na kũmenderia cera ciake, no ũkorwo ũgĩthiĩ? Not unless nĩ arenda thiĩ ngorwo ndĩ ho rĩ, ndikuona kĩgiria gĩa gũkorwo. Ndũngĩrega. Akorwo andũ acio nĩ hena bata watu kũheana message, ũkahe mũndũ wothe nĩgetha akanyita ũhoro ũrĩa kũrĩ. Yeah. Okay, koguo hau nĩ twanyita atĩ ũngĩtwo nĩ mũteti onake Gũtirĩ handũ itangĩthiĩ. ndũngĩrega. Okay, tondũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ithurano na kũrĩ aini maugaga niĩ wa makũmi uge ndikanetwo nĩ mũteti, niĩ wa makũmi mũteti angĩnjĩta no thiĩ. Nĩkĩo ngwendaga tũtherie hau. Na nĩndagĩkena mũno nĩ anja yaku, ngwĩciria nĩ yanyitwo na njĩra njega. Nĩ ũndũ wa andũ acio mangĩkorwo magĩgwetha rĩ, mangĩkũnyita atĩa? Rĩu rĩ, no heanaga namba yakwa ya thimũ, na no heanaga okorwo nĩ ta Facebook, no ũthiĩ Facebook, no ũ search Sheka Junior wa Kĩhehenji. One. Nĩ ũkũngora hau. Na no tũkoragwo na namba cia thimũ nĩ 0714 769 076. Nĩ wauga narua mũno, cokera. 0714 769 Sorry, nĩ ndahĩtia, 0714 769 076, yeah. O mũndũ arĩ o mũndũ arĩ njĩra ĩrĩa Ũrĩa amenyetete ũtamũkaga, namba ciake. ũtamũkaga namba. Ũngĩthiĩ igĩrĩ igĩrĩ ũmenyerete ithatũ, Nĩ ũkũrĩkia. ikũhĩngĩcaga na njĩra nene mũno, ngakĩhoka Na no atĩ nĩ wanyita namba ĩyo. Na no ndĩngĩ ya Zeina, 0734 41 202. Na mũtige kũmũhũrĩra studio, auma studio nĩ ekuoya thimũ yake. Nĩ ma. Na nĩ akiuga nĩ ũkorwo wĩna kaũndũ Ũkorwo wĩna kegiĩ kaũndũ kegiĩ rwĩmbo, no wende njũke kũina function yaku, no wende ngũtungĩre rwĩmbo, maũndũ ta macio, no wonete, no wende kũina, no wonete nduma, no ũnyone na nĩ tũgũteithanĩria tũkũhota. By the way, Thank you. twĩna ndagĩka 8 na nĩ wega, nĩ maũndũ marĩkũ wagereire nginya ũkĩigua nĩ ũgũtiga kũina, nginya hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio ũtainire, nĩ maũndũ marĩkũ macio wagereire? Nĩ kũgerera maũndũ maritũ, ũkaruta rwĩmbo, ũkahũthĩra mbeca nyingĩ, ũkahũthĩra mbia, ũkaina karwĩmbo, ũgathiĩ watwara studio, rĩngĩ mũndũ ũrĩa mũtangathi ũrĩa wanengera akũrorera rwĩmbo kana nĩ rwega, wathiĩ wamũnengera rwĩmbo na hĩndĩ ũhũthĩrĩte mbeca ũgatigwo wĩ flat, akaunti yaku ĩrathoma ini, wathiĩ wamũtwarĩra agakwĩra, "Brother, caria ũndũ ũngĩ." Rũrũ bado. Rũrũ bado rũtirĩ rũrakinyanĩra ikĩro. Ũgamba ũgakũrũiga kando, ũgacoka ũriko ũgetha rũngĩ, ũkandĩka, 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 ũgacaria mbeca ũgĩcokagĩrĩria, nĩ wakora nginya nĩwendirie kagombe kana ũgakĩendia nĩ mũndũ harĩ o kanyamũ karĩa anyitaga akĩenda gwĩka ũndũ Nĩguo, fulani. Rĩu nĩ wathiĩ nĩwecokanĩria na wandĩka rwĩmbo wega, o rĩrĩa ningĩ warĩkĩrio gũthiĩ studio kũrekondi, gũtwara, ningĩ ũkerwo bado Bado. ndũrĩ ũrakinya ho. Nĩkĩ nĩkĩ ũtarahota kũina? Thia thia, ũgagĩthia thia, ũkaina thani nyingĩ, ũgĩkoraga itĩ irakinyanĩra tondũ quality. Koguo nĩ wega we mwĩroreri wa Njata TV, we ũrenda kũina kana ũrenda gwĩka maũndũ ta mau megiĩ kũina, nĩ wega ũkamba kũhoya kĩrĩra kwĩ mũndũ ũrĩa ũĩ. Tondũ na niĩ ndiambĩte kũhoya kĩrĩra. Korwo nĩ ndambĩte kũhoya kĩrĩra, ndigwĩciria nĩ ingĩakoretwo ndĩ handũ ndĩrahĩtũkĩra maũndũ maritũ ta macio. Na nĩ maũndũ marĩkũ mega ũngĩtĩĩra megiĩ wĩini? Maũndũ megiĩ wĩini nĩ atĩ once waina rwĩmbo, message yakenia andũ, yetĩkĩrĩka, nĩ ũkaiga nĩ ma ihinda rĩa Ngai no rĩ. Nĩ ũhoro. Nĩ wega twendaga gũkorwo tũkĩmera mĩena yerĩ nĩgetha mũndũ ndagakue ngoro, Nĩho. amenye atĩ nĩ wagereire o hau aragerera mũthenya wa ũmũthĩ, na etĩkie atĩ rĩrĩa message yake ĩgakinya nĩ ũmũthĩ, gũtigatuka atamenyekete. Ĩĩ, na no nyende Gũtiga kwĩra mwĩroreri wa Njata TV, ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, gũkũ thĩ ĩno tũtũraga, wĩtigire kĩndũ kĩmwe kĩu tu, o Ngai ũrĩa mũtũraga. One na rĩu Ũcio rĩ wika. Na rĩu rĩ, Shaka Junior rĩ, ndĩraiguire kwĩna watho wa team mafisi, na ndĩraiguire kwĩna namba tũtirĩ tũramenya nĩ maigana, we nĩ ũmoĩ? Ndirĩ ndĩramamenya, no nĩ ndĩramakinyĩra mũno ngĩenda gũtaũkwo makĩria ũhoro wa timu mabisi. Ndĩraiguire kwĩna kũrĩ mawatho ma hiti, na ngaigua Kakamandu atiaririe ũhoro wa namba 7, atĩ kĩndũ kĩoneku rĩ Ĩtingĩaga mũhũthia. Ĩhe. Rĩu tũracaria macio mangĩ kuma namba Macio, 1 na nginya nginya 6, 6. na tũmenye kana kuma 7 nĩ harĩ gũthiĩ na mbere. Harĩ kwambatĩra. Na nĩ ndĩrageria mũno kũhang'a ndĩmamenye, na in fact ndakĩmamenya rĩ, no gũkwĩra. Please ũkanjĩra, tondũ nĩ ndĩrenda kũhĩgia tũirĩtu tũtũ, ndĩtwĩre ũngĩkona wahũthĩrwo nĩ watho wa hiti, please. Nĩ watho wa hiti. Na ũkĩririkania okorwo ndũnanyita namba wega ya mũndũ gwĩtwo Sheka Junior, no ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Facebook page yake, akwĩra nĩ Sheka Junior Kĩhehenji. Sheka Junior wa Kĩhehenji. Wa C E K A R, Sheka. Yeah. Ono nĩ ũgũkorwo akĩamũkĩra kĩgeithia andũ nĩgetha ndũgathiĩ kuga wa makũmi nĩwe ũtũmire ndũkageithanie. Nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ndaigua nĩ kũmageithia. Wholesale, wholesale, Tondũ mathaa ingĩona nĩmo kũmageithia marĩ ũndũ, tarĩu ũngĩingĩra fan page yakwa ũrĩa maugĩte mageithio, Rĩu mũndũ- ũngĩanjĩrĩria no kana tũkĩmere atĩrĩrĩ, marĩhe show ĩno. Nĩ no kaũndũ ka no ũkũria, tũrĩhe show ĩno, tũgeithanie ngeithi nginya thaa 1. One ona twĩna salams saa tũ mangĩenda kũingĩra ithaa rĩu rĩa thaa 8 nginya thaa 9 nginya thaa 10, matũikĩrie salams na macirĩhe. Tũmageithie. Oh. Tũkũmageithia. Na nginya twenda gũcokera. One ona twacokera no mbia magatũpapu tũgakorwo tũkĩmageithia. One ũguo rĩu mbere nene no nyambe kũgeithia macambiki akwa. Nĩ ndĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa WhatsApp kĩa niborago gĩtagwo Sheka Junior wa Kĩhenji group kĩa WhatsApp. Inyuothe nĩ ndamũrutĩra ngobia tondũ mamũrĩ aingĩ na ndagweta ũmwe ĩyo ningĩ nĩ mbara. Ya, no nyambie na chairman wanyu, harĩa rũgongo, nyambe ngeithie Kamau Black Indian. Njoke Kĩgamba wa Mbũgũ tikũrũkĩte ũguo cikoka mamu inyuothe tecireca tondũ mũrĩ aingĩ Mark D CEO e harĩa Homeland inyuothe nĩ ndamũtambũra na ndingĩriganĩrwo nĩ my mom e harĩa Kanjukũ. Angĩkorwo mĩtambo-inĩ eroreire na nĩaigua nĩ ndageithia Ĩĩ, yangĩ nĩegwĩcokia, nĩguo. My mom etagwo Hannah Wangeci, daddy etagwo James Muigai. Ndĩna my sister njikaraga nake Rongai, nĩwe ũnomboyagia ũguo hana, nĩwe ũndoraga mũno, etagwo Dorcas Wambui kana Mama Ones. Na ndĩna my brother ũhunjagia harĩa Thika, etagwo John Waithaka. Othe nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ meroreire gĩbindi gĩkĩ. Acio angĩ othe arĩa othe me Facebook, inyuothe ma nĩ ndamũtambũra inyuothe. Thank you very much. Yeah. Kĩũria gĩkĩ gĩa ka nĩ ũrĩ andũ nĩ ũrĩ people rĩ, ngwĩciria rĩu nĩ wega ũgĩcokie nĩgetha tũkorwo tũkĩina My Dress My Choice. My Dress- Tabarĩra ĩkorwo nĩ yathira ũguo Ĩĩ. kana ihinda rĩrĩ, ithaa rĩrĩ rĩa kuma 11 nginya thinacara rĩa mũini rĩkorwo nĩ rĩathira ũguo. Nĩ ũrĩ andũ aya? Andũ aya rĩ, ehe, reke njuge ndirĩ, no me eho mũtarajiwa. Oh, mũtarajiwa eho. Oi, airĩtu Eho. nĩkĩo tũigire kĩũria gĩkĩ kĩrĩ kĩa mũico tondũ Ĩĩ, rĩu eho, kũrĩ andũ mũtarajiwa. Ũguo kugaga kũhehenjeka ngoro. Kũrĩ Ĩĩ. andũ kwĩna mũtarajiwa. Mũtarajiwa Ah, eho. eho. Hatirĩ bata wa kwaria ũrĩa eho mũtarajiwa. Nĩguo, Saka Junior ndenda ũhoro wa ndagĩka 3, nĩkĩo iga mũtarajiwa eho, ndarĩ no e Ndarĩ njĩra-inĩ, ho, e njĩra-inĩ. ndirĩ no eho. Yeah. Thengiũ mũno na ndũmĩrĩri macuma nyingĩ nyingĩ nyingĩ, Seka Junior, nginya andũ marerorera. Kwĩ mũndũ ndona e Australia arerorera kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ rwa www.jatatv.co.ke. Kũrĩ angĩ ndona maranjĩra me mwena wa Dubai, Na angĩ maka diaspora nĩ aingĩ mũno Nĩ aingĩ kuma a diaspora. diaspora, Andũ a ĩĩ. diaspora nĩ tũmwendete tu tondũ inyuothe, like, macambiki tũngĩtua kũmũtambũra nĩ tũmwendete ma, tondũ mama kũmi ũngĩenda kũmenya cambiki nĩ kĩndũ kĩa bata, arakwaga ha wiki ĩmwe ũigua ambĩrĩria kuga haki yetu. Yes. Shabiki. Nĩguo. Acio Shabiki nĩo nĩ mũndũ wa matũtũragia. bata mũno Tũkamũtambũra na nĩwe inyuothe. ona gwĩtaga rĩrĩa kũrethio mĩkawa ĩno mĩnene, ũkaigua rauga tunataka ona haha nĩ kũhũrwo nginya na mahiga. Nĩo moigaga tũrenda, Ĩĩ, makaiga nĩ mũtũrehere right. Seka Junior. Nĩ right itũ, Ĩĩ. tũrengere kĩrĩa tũrenda. Ehe, na Yeah. tũgakĩmacokagĩria ngatho tondũ tiga nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ mũtũmaga tabarĩra ĩno ĩkorwo haha ĩhana ũũ ĩhana. Tũgagũcokeria ngatho nawe Seka Junior Thank you. nĩ gwĩtwo na ũgoka. Macambĩki maku nĩ akenu mũno mũno, machabuĩte SMS, Facebook page itũ yaku no wanyonia wanjĩra aya maririe na nĩ ngũhũragwo rĩrĩa ũtekũingĩrĩte thĩinĩ wa mĩtambo, no ndĩmeraga meterere ithaa rĩakinya nĩo kana ndĩna ma nĩ makũmenya mũno makĩria. Nĩho. Tũgweterera nĩ ũratũinĩra narua kana niĩ nĩ ndirikanagia. Rĩu nĩ ngũcoka riko ũyũ mweri wa ĩtatũ. Hau njokaga mweri wa ĩtatũ, mostly niĩ nyinaga mweri wa ĩtatũ na mweri wa mũgwanja. Ehe, mweri wa ĩtatũ Rwĩmbo wakinya rũgacabua noga kuma mweri wa mũgwanja nginya holiday ciothe, wa ĩtatũ rũgacabua ciothe nginya mweri wa mũgwanja. Niĩ mwaka nĩ njikĩra na albamu igĩrĩ na ĩ riko yũkĩte. Na nĩ wega, nĩ ngakũririkania mweri wa gatatũ, no ndĩgĩkũhũragĩra thimũ rĩrĩ rĩngĩ, no mweri wa gatatũ wakinya nĩ thimũ ya kũria rwĩmbo nĩ rũraumire nĩgetha Rũgakorwo mwĩroreri rwĩ rwa mbere gũkinya o haha mĩtambo. Tũgagũcokeria ngatho na Thank you. tũgagĩkwendera maũndũ mega mũno makĩria Thank you. Thĩinĩ wa wĩini waku. Tũgakĩhoka atĩ o ũguo ũthiĩte na njĩra njega, no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra njega na mũno mũno makĩria video ndĩkagũague quality. Ndingĩgũitha, ndingĩtĩkĩra, Thank you. ndingĩtĩkĩra. Ehe, thank you mũno mwĩroreri wa Njata TV. Ithuĩ tũtikũrũkĩte, no nĩ tũgũkorwo tũkiumagaria Seka Junior na rwĩmbo My Dress My Choice. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaria cia challenge tuma nacio kahe kaũndũ wariganĩrwo. Nĩ ngwendaga kũmera tafadhali, tafadhali, ndamwĩhoya mbeũ njĩthĩ, ndamwĩhoya tu mwĩmenyere ndagĩka cigana. 3 na Tondũ ndagĩka ciaingĩha. 3 na ciaingĩha mũno ici unakwenda ukiendaga, chunga sana. Aha, DJ, tũnengererie rwĩmbo.